ngotera 50 ciarihirwo cieta igoti. Murugamiri munene wa Kenya Bankers Association Raymond Molenje ugita ripoti ino naneti teminene ria fegi hari ukuria wotonga wa bururi. So even as we talk matters tax, what can we be able to do to revive our purchasing power so that we can be able to be more productive as an economy, and with more production KRA will smile all the way to the bank. Na kamwikari gite wa bodi ya ruhonge rwa kugona igoti bururi ni KRA niwe Nderitu Murithi ni gutefegisha guko bururi ni ikoretwo na umithio guteithia bururi gukura. The role of financial institutions is crucial to the functioning of the economy. Well done, both paying and collecting a total of 194 billion, so 194.81. And I agree that this is talking about your responsibility as a sector. It is talking about your contribution. Gorono ya wojoria. Ugatheria wojoria thiini wa nenda-ini guku bururi-ini wa Kenya ni gurakura na gikiro kinene thiini wa thi. Kuringana ripoti ya PwC Africa Entertainment, yonanitie thogora ino ikoretwo igikura na gicunje kia 16 hari igana oro mwaka. Ukuria ni ukoretwo giteithia ukura kwa ruhonge rwa ucanjamũra na nyumba cia mohoro kuria rutanyitwo gukura na gicunje kia 5.2 hari igana gatagati ka mwaka wa 2025 na 2030. Letera icũngĩrĩirwo ni kuongereka kwa namba nene ya Kenya ria marahuthira thimu oro hamwe na namba nene ya yuthi. Ikinya rĩrĩ nĩrĩcũngĩrĩire bũrũri wa Kenya gũkorwo ũgĩkũrĩkana thĩinĩ wa ũhũthĩri wa gũkinyanĩria wa nenda-inĩ thĩinĩ wa thĩ. Na macina matũ kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Ni gatho kuria ngoro-ini ya wonjoria riu no wamenya uria maundu maikaire no bereda ni tondu timu itu ya ritho ni rikitie gwikinya twina ndagika 3 twambe tutumageithie tumenye uria makoretwo twambereirie na mundu ogwitwo muikari gite ogwitwo Benjamin. Good morning. Arauga ino ni etago omni ati no yo ekundu guothe na ni tatu ni tetaroya ila kaundu keho ni yoka ni njega nyamu riu nayo eno ri ni twaria muno niko ndakora tondu wi hau no kugweta. Karibu sana Benjamin. Good morning. Good morning. Kuma kwirigana kuma kwirigana nie ndi mwega muno ni njiguite wega na kirungi ni kwega na riu anga no njitikie he kaundu keragwo ati kwa hingo thukuru barabara ni huthaga ngire ndahota